Utavite asante mũrugĩtũmĩri wa inaina Bilha Mĩthamo wa Kabaro nawe wĩkuona Naomi Mwangi na inyuothe mwĩ thĩinĩ wa mũtambo, asanteni sana nĩ gũkorwo mũgĩkĩnyitanĩra na ithuĩ. David Kamau Gaikuno rĩngĩ Kate wa Gatanga, asante. Florence Wanjiko, good morning. Na nĩ tũgũkorwo tũgĩ kinyũki thĩinĩ wĩkereka rĩu rĩngĩ, no mbere ndaya nĩ gũkũririkania atĩ wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 300,000 kana ciringi 100,000 kana bonathi ya ciringi 10,000. Kiumo nĩ anegerie mũhotani witũ wa mbere, hihi we nĩwe ũgũkorwo wĩ mũhotani witũ wa kerĩ. Geria mũnyaka waku, oya thimũ yaku, wĩkĩre paybill ĩyo ya 137171, account name wĩkĩre Ndemwa K na wĩkĩre ciringi ciaku 99, na nĩ ngũkũnengeria ciringi 300,000, ciringi 100,000 kana bonathi ya ciringi 10,000. Ahotani nĩ gũkorwo ngĩnengeria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ, no tũkũnengeria mũhotani ũngĩ onake agĩikare akĩrĩ mũndũ wĩhotanĩire. Koguo geria mũnyaka waku, you never know kana nĩwe ũgũkorwo ũgĩkĩhotanĩra cekeri icio 300,000 Kenyan shillings kana ciringi 100,000, na nĩ harĩa thĩinĩ wa 137171, account name Ndemwani K na ciringi nĩ 99, na ũgakorwo ũgĩkĩnengerio na bonathi ya ciringi 10,000 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku. Tũgagĩthiĩ na mbere wega ta wega, tũgĩkĩharĩria gũkorwo tũgĩkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩgĩũkĩte. Ikereka nĩ rĩa kĩndũ gĩtwo kayũ ka rũrĩrĩ, no mbere ndaya nĩ wega tũkĩmũrĩke ũrĩa barabara citũ igĩtariĩ, nĩ ũndũ wa we hihi ũkiumĩte ũgakwama handũ traffic-inĩ, nĩ ũndũ wa we ũrabanga gũkorwo ũkiuma ũkaumagara nĩgetha ũkĩmenye ũgwĩthemana na barabara irĩkũ, nĩ ũndũ wa we wakĩenda gũkorwo ũgĩkĩmenya ũrĩa gũgĩtariĩ generally, nĩ wega tũkĩmũrĩke kĩndũ gĩgwĩtwo traffic. Tũgũkĩmũrĩka barabara itiganĩte, kĩndũ gĩgwĩtwo Thika Road, kĩndũ gĩtwo Kiambu Road, kĩndũ gĩgũgĩtwo Mombasa Road, na kũrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩhota gũkorwo tũgĩkĩmũrĩka kamera citũ igagĩrora ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa barabara ya kĩndũ gĩgwĩtwo Thika Road nĩ yagĩcenjirio ĩgĩtwo Embu Nairobi Highway. Twakĩrora icigĩrĩra cia harĩa KCA University, hau nĩho kamera citũ irĩ, ũkona hau hena kwĩgucia tondũ wona ũtune ũgakĩmenya hapo jam imeshika bumper to bumper. Ũkahĩtũka o hanini ũgoka ĩgucĩtie, ũgoka ũkanyitana nayo kahora, nĩ ĩrathiĩ kahora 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 mũno. Area cia Mathari thibitarĩ, ũgoka all the way ũapproachĩte Parklands, harĩa Muthaiga police station, nĩ ũkona ũrĩa hagĩtariĩ all the way na ũkoneka kwĩna jamu nene mũno mũno makĩria. Tũtanagĩthiĩ na mbere na Thika Road, tũmũrĩke barabara ya Kiambu Road, tondũ nayo nĩ ũgĩũkaga ĩgagĩitĩrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo Thika Road. Tukirore nayo Kiambu Road ũrĩa ĩgĩtariĩ, nayo ĩgakĩoneka Kiambu Road iko imeshikana, at least harĩa ndĩrakĩona nĩ ĩrakĩoneka nĩ bara ĩnyitanĩte, jamu ime iko bumper to bumper, jamu ĩrĩa ĩkĩanjĩrĩria harĩa around DCI area. Koguo ũgĩũka na taũni, hau nĩho ĩgĩkĩanjĩrĩirie. We ũrakiuma nĩ ũrakĩoneka ti haijashikana sana, na of course nĩ gũkĩ affect mĩena yerĩ. Wakĩona Thika Road ĩragĩthiĩ na mbere gũkorwo ĩkĩhana ĩgĩtariĩ, imeshikana kiasi yake, na rĩu icigĩrĩra nacio cia harĩa area ya Pumwani, harĩa Ngara, kũrĩa mwena wa Juja Road, nakuo tũgakĩona ũrĩa gũgĩtariĩ. Aya, tũgagĩthiĩ wega ta wega tũkĩrorete area cia Karioko harĩa ũguo market, ũrĩa hagĩtariĩ hau hatirakĩoneka hakĩrĩ na ũgwati mũnene. Murang'a Road nayo nĩ ĩrakĩoneka nĩ ĩrathonga, but mwendo kidogo tu na area icigĩrĩra ciĩna yellow, na ũgagĩũka ũgagĩũka all the way ũnyitĩte kĩndũ gĩgwĩtwo Globe roundabout, nĩgetha ũkorwo either ũgĩthiũrũrũka ũingĩre taũni kana ũgĩthiũrũrũke ume na taũni. Ĩyo nayo harĩa kidogo imeshikana, handũ ĩroneka ĩno tune, koguo nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩra na wetereri. Kipande Road ĩrakĩoneka ndĩkĩrĩ na ũgwati mũnene, na harĩa ũguo icigĩrĩra icio no tũgĩkĩrore kĩndũ gĩgwĩtwo harĩa area cia museum ũrĩa igĩtariĩ, arĩa magĩitagĩrĩra mwena ũcio maimĩte kũrĩa mwena wa express ũrĩa gwĩtariĩ, nao andũ a Waiyaki Way arĩa harĩa me area cia museum, naho tũkĩona ũrĩa hagĩtariĩ, Ojijo mwena ũcio tũgakĩona ũguo nĩguo gwĩtariĩ. Koguo we ũkĩrĩ mwena ũcio ũgakĩmenya ũguo nĩguo barabara cigĩikaire rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tũgagĩkorwo tũgĩkinyũkia Thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ, ngwĩraga nĩ ikereka tũkoragwo tũgĩkĩarĩria maũndũ megiĩ ũteti, maũndũ megiĩ ũtongoria, maũndũ megiĩ ũrĩa bũrũri ũgĩikaire. Twĩna Eric Aragalo thĩinĩ wa studio citũ, nĩ mũthatharĩ wa maũndũ ma kĩũteti, nĩ egũkorwo magĩkĩanĩria na mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo. Ndaigua Maina Kĩhumo akĩgweta nĩ mekwarĩrĩria ciĩgiĩ opposition, and gakĩũria, I don't know how strong opposition ĩkĩrĩ thĩinĩ wa thirikari ĩno itũ ya Kenya thaa ici, kahinda gaka tũkĩrĩ. Hihi nĩ megũkorwo magĩkĩaria maũndũ mau na maũndũ mangĩ maingĩ mareyumĩria thĩinĩ wa thirikari, thĩinĩ wa ũtongoria. Koguo niĩ mwarĩ wa ng'ethe ngũnengereria mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo mwaro agĩthiĩ na mbere na gũtũtirithia na ciakĩhanda thaa 2, tondũ ndĩgĩcoka tũthiĩ na mbere na kũrĩa gĩathĩ, tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkĩaranĩria. No kwa ihinda rĩrĩ ngũkũria na njĩra ya gĩtĩo ndũkae kũnyegenyũra mũtambo harĩa hothe ũrĩ, ũkĩenjoy tabarĩra ikereka yarĩ kĩratha nĩguo tũgĩthiĩ na mbere. No gwa kahinda gaka ikereka nĩ rĩa kayũ ka rũrĩrĩ, Maina Kĩhumo akĩorera mwaro. Oya, ngatho cia mwanya, thengiũ mũno makĩria. Ngũnyita ũgeni rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tabarĩra ya Rĩkĩratha na nĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kayũ ka rũrĩrĩ. Kau kairĩtu gegwĩtwo Nonsense mwarĩ wa ng'ethe nĩ kaharĩa Runda, Kiambu, nĩ mwĩhoko wa Kiambu, koguo kũrĩ ona mwĩhoko tũnyitanĩra nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria, tũgĩcira maũndũ matiganĩte na tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ ũtongoria na mwathanĩre wa bũrũri ũyũ. Nĩ twaragia ũhoro wĩgiĩ minority na majority, tũkaria ũhoro wĩgiĩ thirikari na opposition. Rũu nĩ rũthiomi rũrĩa tũiguaga mũno makĩria. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũrĩa maũndũ macio maikarĩte kwa ihinda rĩrĩ, na kana hihi tũkĩmũrĩke nginya mwena wa opposition no ũrũmĩte wega o ta ũrĩa matwĩrĩire, kana kwĩna maũndũ meyumĩrĩtie thĩinĩ wao. Twĩna Eric Eragaro thĩinĩ wa studio citũ, no tũgũkorwo tũgĩtirĩrĩra nake thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya, nĩ tondũ we nĩ njĩra nĩ mũndũ wa baba, tũkorwo tũkĩmenya kũrĩa kwa baba nakuo kũhana atĩa, ũndũ ũmwe na kũmũrĩka thirikari ũrĩa ĩratwarithia na mbere maũndũ mayo. Eric, karibu sana. Thengiũ mũno Maina, ũhoro wa kĩroko Mwega gĩkĩ? Mũno. Ĩĩ, ndoiga wagathĩrĩria nonsense mũno. Aha. Oiga oimĩte kũrĩa Runda na no menya kũrĩa tumĩte kwa Mera, andũ mahana rangi ya nonsense rĩ, nĩ ĩkenagia mũno mũmera. Na rĩu nĩ ndĩreciria kaũndũ ndikana nonsense no agĩthiĩ mwena ũrĩa kũrĩa kwa Mera. Ndĩmũgitĩre, ndĩmwakĩre handũ ka island ũguo. Ndikwĩra kũmũtetera Ĩĩ. kana kũmũcokeria. Ndĩraria ũguo nĩ ũndũ rĩrĩ, he andũ marerora kameme na nĩ makoragwo makĩigua, tugaga kũigua thuti, na no ndĩmere kũu Mera nĩ areka atĩ. Atĩ Mera nayo ndĩrigĩrĩire ũhoro-inĩ ũcio. Ĩni. Nĩegũka ĩthitũre. Nĩ egũka ĩthitũre. Ngwenda kũgeithia erori a Kameme harĩa marũma, na nĩ ngwenda kũmwĩra good morning, nĩ mũthenya ũngĩ mwega na January nĩ ĩragĩthira, twanjie February, twĩharĩrie mwaka ũthire twanjie mwaka ũngĩ. February ĩkĩanjĩrĩria ĩranjĩrĩria ũkahana atĩa nĩguo tũranagia. January ĩrarĩ nditũ, tũracokirie ciana mathukuru, na ona tũgĩcokagia ciana mathukuru he ciana itone itacokete thukuru nginya thaa ici, arĩa mararĩkirie class 8 na nginya university na kũu kũngĩ, hamwe matacokete nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa makĩhana bũrũri. Na nĩ kũhoya mwathani Ngai, tondũ rĩu hatirĩ handũ hangĩ tũngĩgĩthiĩ, tondũ rĩu ũrĩa twagĩrĩirwo kũrora rĩ ndangĩroreka. No nguo ciracenjio thaa ikagĩa goro, mĩcibi ikauma cia mirioni na ngandũ. Koguo mũndũ ta ũcio ndũngĩmũrora, rora mwathani na ũkĩhoe. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, waheo gaturwa kangĩ ga gwĩthurana rĩ, wakĩrwo nĩ mũnene waku, rora mwena ũyũ, mũndũ ndakanaga ithe, tondũ thoguo nĩwe ũgũciarĩte na nĩ aikarangĩte, koguo nĩ aramenya bũrũri na maũndũ ũrĩa maikaire. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, tondũ Uhuru nĩ aragĩkorwo kuo rĩ, atwĩra tũrore irima rĩa Kalonzo, kũu nĩkuo tũgathiĩ. Atwĩra tũthure Wanjakoya, kũu nĩkuo tũgathiĩ. Mũndũ ndang'athagia, na wang'athia nĩ ũrona ũrĩa rĩu maũndũ magĩikaire. Na andũ a Mount Kenya nĩo mahĩirwo mũno, no nĩ ngũkĩmera harĩ mũthenya ũngĩ. Joka nyanam kuma untie amosou ni wan Kameme ka kaka wachoga kanyakla nyaka wamakre wan gi jorabuon mondo Kenya obed maber to waendelea maber. Ndauga atĩ na kĩmonimoni ndĩramera atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ Njorabuon nĩ Agĩkũyũ, tũmwĩtaga andũ a Rabuoni, andũ a kĩ? A potato, a waru, andũ a waru Njorabuon. No akĩigua? Aya. Koguo ndoiga atĩ andũ a waru aya aitũ a waru rĩ, tondũ ũrĩa mũtwĩtaga andũ a mera rĩ, ũguo noguo Andũ a andũ aya aitũ a waru rĩ, tũngĩnyitana nao rĩrĩa tũnyitanĩte nao bũrũri nĩ ũthiaga wega. Na nĩ ihinda rĩngĩ tũcokie rũĩ mũkaro kũrĩa rwanjĩirie, harĩa Kenyatta anyitanire na Jaramogi, harĩa Kibaki anyitanĩire na Raila na rĩrĩa Mũgĩkũyũ na Mũmera marekania ah, bũrũri ũthiaga ũru. Twageririe kũnyitithanio nĩ Uhuru no andũ a mwena wa kĩrĩma rĩ makiuga kichwa ngumu kĩao. No harĩ na ihinda 27 ũkai tũnyitane nĩgetha bũrũri ũrũgame. Tũngĩtigana nĩ amwe nĩ mahũtaga na aya angĩ anini rĩ gũkũ ũkona community ya andũ 1000 2,000 nĩ kũrĩ ah, acio matirĩ mwĩteteri. Koguo community ici nene iria igweta nĩ icio ikoragwo cinyitanĩte na nĩ iciagĩrĩirwo kũnyitana nĩgetha arĩa angĩ meke atĩa mone wega. Atĩrĩ Eric, tũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ uwezekano tondũ ndeto cianakĩario nĩ iguaga mũhuhu haha na ndeto igatambatambio ya mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga kũnyitana na William Ruto? Ũngĩnjũria ngoro yakwa no njuge ndingĩenda manyitane. Niĩ William Ruto gũkorwo twĩ nake atĩ tũkĩruta wĩra ona kaba tũcokane na Uhuru maita igana. Tondũ maũndũ marĩa nyonete rĩ na harĩa thirikari ĩkinyĩte rĩ tũranyitana nĩgetha tũteithanie atĩa. Reke ngwĩre nĩ possibility on my opinion Raila kũnyitana na na Ruto na maranyitana nĩgetha kĩ? No possibility ĩho atĩ no ma agree kũruta wĩra. Ndirauga atĩ ndiramugĩra Raila, possibility ĩho kũringana na ngoro ya Raila ĩrĩa njũĩ rĩ, ngoro ya Raila ya 2097 kũnyitana na Moi rĩ, ngoro ya Raila ĩrĩa njũĩ ya 2007 rĩ kũnyitana na, na, na Kibaki, ngoro ya Raila kũnyitana na Uhuru noyo ngoro ĩngĩnyitana na, na Ruto. No ngoro ya mera ĩno ĩgwĩtwo Eric nĩ ngoro nditũ ti ya Raila. Tũticiarĩtwo ũndũ ũmwe. Ĩrĩa nĩ hũthahũthũ ĩ nĩ ĩrekagia maũndũ. Ĩno nĩ nditũ ndingĩenda ona tũnyitane ona hanini. Ona kaba tũikaranie na Gĩkũyũ ona makĩaga gũtũthura ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ nĩ njũĩ matigagĩtũthura rĩ. Tondũ ndiũĩ nĩkĩ Raila arĩire kĩao kana athire na, na nyongo ĩ. Ndimenyaga ĩ tondũ matigagĩtũthura no kaba ũnyitane na Mũgĩkũyũ gũkĩra kũnyitana na na andũ acio angĩ. Eh. Na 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 rĩu tondũ nĩ kĩĩ kĩngĩtũma, nĩ factors irĩkũ icio itũmĩte ngoro yaku yũme ũguo kũrĩ ya Raila Odinga? Na ndĩkahũtha. No kona gũtiagĩrĩire. Gũtikahũtha. Nĩkĩ? Nĩ maũndũ marĩa nyonete mwena wa Ruto makoretwo makĩhenania na makoretwo makiuga kwĩgiĩ ithuĩ na na Raila. Andũ acio nĩ matũrumĩte mũno na kũtwaria ũru. Andũ acio no matũhũthĩrire kũmateithia kũmateithia onokorwo makiugaga nĩ makĩheire Raila prime minister rĩ, no gũtũhũthĩra nĩ matũhũthĩrire mũno. Andũ acio no twaheire nginya tũturwa twa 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 kĩrĩa twa tondũ thirikari ya Raila rĩ, ndakwĩra thirikari ya Raila tondũ kwarĩ na thirikari ya Kibaki na ya Raila manyitana mũndũ arehaga andũ ake. Mwena wa thirikari ya Raila andũ arĩa arehire rĩ, andũ a mwena ũcio no mokire kũiya makĩria. Na mahutio makarehe siasa atĩ nĩ wahũra rũrĩrĩ kana andũ aitũ. Na ũririkane Ruto aherio, Isaac Ruto ũrĩa ũmwe ũrĩa warĩ Pentagon wacokire kũnyitana na ithuĩ. No igua kũhũthĩrwo kũnyitana na ithuĩ no watũmire Raila agũe. Na gũtũhũra kũrĩa matũhũrire nĩ ũndũ wa mau rĩrĩa andũ maheragio kĩ mũtitũ. Nĩ ta matareheragia andũ mũtitũ mũthenya ũngĩ. Magĩtũhũra mũno tũgĩte gĩtĩ. Kuma hau mbara ĩrĩa matũigĩrĩra. Ĩno imagine Raila nĩwe watũmire Ruto athiĩ Hague. Wanyita? Maheni. Tondũ nĩ maheni tondũ rĩrĩ ũngĩririkana history ya Hague, Kibaki na Raila mendaga local tribunal angĩkorwo no ũririkane na makiuga we create a local tribunal under the Ministry of Justice. No arĩ Minister wa Justice Karũa, if you can remember very well. He mũndũ warũgamire akiuga atĩrĩrĩ, let's not be vague, let's go to Hague. Ũcio ti Raila woigire, no the same person. Oiga let's not be vague, let's go to Hague. Hague ĩkĩathamia kanua tondũ meciragia rĩtwa rĩtigũkorwo rĩake. Rĩrĩa list yahingũrirwo rĩ, tondũ twerirwo yahingũrirwo State House Gĩbakĩ akĩamba akĩhora akĩmaka Ngai nginya mũthaũra. Nona list yahingũrwo harĩa ĩ, andũ aya makĩgeuka makiuga rĩu ĩ, ona nĩ Raila ũratũtwara State House. Ũkarigwo Raila sorry Hague. Ũkarigwo Raila ena power ĩrĩkũ ya gũgũtwara Hague na ndarĩ na thirikari definite guoko-inĩ gwake tondũ constitution ĩroiga thirikari yothe nĩ yao ya Gĩbakĩ. Kũigĩrĩrwo kũu guothe gũkĩrehe kĩndũ gĩgwĩtwo rũmena rũnene mũno. Angĩkorwo he rũmena rwarĩ rũnene brother, mĩaka ĩrĩa njikarĩte Kenya nĩ rũmena rũrĩa rwarehirwo nĩ Hague. Andũ aya nĩo metwarire Hague, nĩo nĩo maugire mathiĩ Hague. Na Hague yambia gũka rĩ, na makĩambi kuga siasa-inĩ atĩ Hague will take 30 years. It can even take 100 years. Niĩ ndingĩriganĩrwo brother, ndagĩtarĩ, akiri yakwa nĩ theru. Hague yoire mĩaka 3 of 30 years. Makiuga haiya, kanyamũ ĩno ĩrathiĩ na ihenya atĩa? Makĩgarũra nĩ Raila ũratũtwara. Makĩambia kũhoerwo gũkũ kĩrĩa kĩrĩa mabarabara-inĩ kũhoerwo. Marahoerwo makiugaga ũ, ngoma nĩ ũ? Nĩ Raila. Raila nĩ mũrogi. Nĩ arogete andũ aingĩ mũno. No niĩ kaĩ ndarĩ atũroga ĩ. Raila nĩ mũragani na arĩaga thakame. Nduonire mbica cia ritagwo kĩũndũ gĩikarĩte ũũ. Raila rĩ, nĩwe ũrenda kũmanina nĩgetha atigwo na bũrũri. Nĩkĩ gĩtanacambio kwĩ ithuĩ mera? Tũgĩcambio ĩ, tũgĩcambio ĩ. Kura yekirwo 2013 was against mera ona ti Raila. Ndagũĩrĩire hau Ruiru gũkorwo ndĩ mera na ũguo nĩguo ndagũire gĩtĩ kĩa mbere 2013. Maũndũ macio mothe ũngĩmarora nĩ maritũ gũkĩra mũgĩkũyũ gũkwĩra atĩrĩrĩ, tũgũthura Raila twĩkĩre kĩnyatha. Ta njĩra macio twaigĩrĩirwo tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twendaga kũragithia andũ aya. Hague nĩ agithire ĩkĩgwa. Story ya Hague ĩgĩthira ĩkĩambia rĩu maũndũ mangĩ. Story ĩkĩambia ĩngĩ theru. Atĩ ũũ mũndũ aingĩra Kĩbera gũtikarĩhwo nyũmba, ũũ mũndũ aingĩra, rĩu it's not Raila, it's now community. Nĩ community ĩrahũrwo. Niĩ njikaraga gũkũ Ruiru ndĩ wa gũkũ mwena ũyũ. Niĩ nĩ nyũmba ĩrĩkũ ngwaga kũrĩha tondũ Raila nĩ aingĩra? Rĩu nĩwona rĩu community ĩkĩambia kwanũrũrwo hau. Community ĩkĩambia kwanũrũrwo atĩ matithiaga maũndũ marĩa ma andũ angĩ mathiaga. Na ũngĩmenya thĩ ng'ima, the whole world, arĩa mataruaga nĩo aingĩ gũkĩra arĩa maruaga. Ũngiuma haha ũthiĩ Bantu ĩ haha Congo, Bantu ya Congo ĩrĩa mũnyitanĩte nayo, ĩrĩa hakuhĩ mwarie language ĩmwe, matiruaga. Rĩu reke community ĩhũrwo ĩ community. Community ĩkĩhũrwo, handũ ha mũhũre mũndũ ũmwe, mũrahũra community. Twathiĩ siasa citũ tũhũraga mũndũ ũmwe. Angĩkorwo nĩ Uhuru nĩ enemy tũkaria cia Uhuru, no tũtiaragia cia Maina wa Kĩhumo na ũrĩa andũ ao mathiaga. Ta reke ngũrie, angĩkorwo Raila, angĩkorwo mera iruaga rĩ, na nĩguo nginya airĩtu ao matigĩthiaga ũguo ĩ, tũtingĩkĩhũraga airĩtu a Bantu arĩa mathiaga ũguo? Na nĩkĩ ithuĩ tũtakoragwo na maũndũ ma maũndũ macio? Rĩu reke tũkĩhũrwo. Rĩu marũmena macio mothe ũngĩrora, na nĩkĩo njugaga for us to embrace Ruto no nginya oke auge sorry ma. O ta ũrĩa tweranire sorry na Gĩkũyũ, tũkiuga ma twanamũruma sorry ma, twanamwĩka sorry. Na sorry ĩyo ĩkiuma Nyĩrĩ ĩgĩthiĩ Bondo, na ĩkiuma Bondo ĩgĩũka Nyĩrĩ. Athuri makĩamba makĩnyitana, airĩtu na anake makĩnyitana makĩrana sorry. Sorry ĩyo ĩ tũtingĩmĩcokera rĩu. Story ĩyo nĩ yathirire. Ĩno ĩkĩrĩ nditũ, tũrĩkĩoaga tũgĩtũrĩ tũratwete mũtharaba ta community nĩ ũndũ wa culture itũ. Culture itũ ĩragũturĩra kĩ? Angĩkorwo tũtiruaga ĩ, thĩna waku wĩha? Thĩna waku wĩha? Angĩkorwo tũrutaga magego mothe tũgatiga tũgatinda tũtarĩ na nĩ tũhotaga kũrĩa nginya na kĩni kĩu gitũ rĩ, thĩna waku wĩha? Nĩkĩ mũndũ? Nĩkĩ kĩrĩa kĩ? So that is the problem. Na angĩkorwo problem ĩyo no ĩsolve, it's more social. Tũrorage siasa gĩ siasa. Nĩguo ĩ, rĩu tũkĩarie. Nĩ tũronire nĩ ũrekĩra thaa ya mirioni 8. Na warĩ hacũra. Ũrekĩra thaa ya mirioni 8 na he ciana itathiĩte thukuru. Nĩ tũrona nĩ ũrekĩra mũcibi wa half a million, mũcibi wa half a million, na ciana itithiĩte thukuru. Twarie icio, ũtigane na community itũ. Oho. Nĩwona? Na nĩcio tũkũingĩra thĩinĩ wacio, Eric, nĩ tondũ opposition nĩ ũĩkaine gũkorwo rĩngĩ ĩkĩrĩa na mũrũgamo mũrũmu mũno makĩria kana mũrũrũ ũrĩa ũtũmaga thirikari ĩrutĩre andũ wĩra ĩkĩendaga na ĩtekwenda. Opposition ya thaa ici ĩgĩtongorio nĩ Raila Odinga, ndĩrona Martha wa Karũa, ndĩrona mũndũ wĩtwo Eugene, ona kũratuĩka ona matiaragia na mũgambo ũmwe. Ira nĩrĩo tũronire macokanĩra mauga rĩu nĩ megũthondeka maũndũ, no kũratuĩka ona mũndũ nĩ gũthiĩ arathiaga na njĩra ciake. Opposition ya thaa ici ĩhana atĩa? Opposition ya thaa ici, opposition no ngwĩre opposition nĩ Raila na opposition, na nĩkĩo ndĩrakwĩra maũndũ na nĩ kura rĩ, na nĩ ũiguaga ũrĩa andũ maragia Mount Kenya, tondũ no ndĩmaquote. Ĩ Raila ti mwega na gũthurwo atuĩke president, reke aikare o hau opposition atũroragĩre. Koguo he mũndũ mwandĩkire wocimani ndakanaingĩra, akome nyũmba, wĩra wake nĩ wa gũtinda harĩa kĩhingo-inĩ na thimbũ. Amwe mokae makaingĩra nyũmba, wĩra wake nĩ kũrora nĩkĩ kĩraingĩra, nĩkĩ kĩroima, wĩra wake nĩ kũroraga na thimbũ. Mũtikenda athane, no nĩ mwendaga gũthura andũ mũĩ no makorwo moke mamũiye. Koguo Kenya rĩ, na nĩkĩo ndakũhe anja ĩyo, Kenya, mentality ya Kenya rĩ, opposition nĩ Raila. Martha Karua ti opposition, na acio angĩ a Eugene ti opposition. Raila e opposition nĩguo gũkorwo na opposition mentality ya Kenya, no anyita. Na nĩkĩo waigua ngĩkwĩra Raila atarĩtie, opposition ndĩarĩtie. Kalonzo arakĩaragia ũhoro wa high cost of living nginya athiĩte makanitha, nginya okĩte gũkũ Ruiru kanitha wa mũrata witũ, no anyita. No o Kalonzo angĩaria ti opposition. Martha Karua nĩ arĩtie nginya agathiĩ igoti, no ti opposition. No nginya Raila arie, no tondũ Raila ũcio aria nĩguo gũkorwo na opposition rĩ, na mwagaga gũkena nĩkĩ aria maũndũ mamwe mamũkoine kana mamũhutĩtie. Raila nĩ okire akĩaria akiuga atĩrĩrĩ, finance bill ĩno ti njega, anũrirwo ĩ, akĩĩrwo maũndũ ĩ. Raila mwene agĩcoka akĩaria ũhoro wa government G to G, he gũgĩtuĩka Raila rĩ nĩo marĩaga maguta na Uhuru, nwanyita. Na rĩu kwanja gũgĩtuĩka rĩu nginya maguta nĩ megũthondekwo na nĩ gũkũrehwo ngasi ya 300 yanoka. Ĩ gwathire atĩa? Akĩrĩ mĩnyonyo na maheni. Twakĩrĩtwo nĩ gũka. Ĩ ngwĩciria no twĩkĩre tha ya mirioni 8, no tũtingĩthondeka maguta. That's how life is. Rĩu Raila angĩaria rĩ, nĩguo ũkorwo na opposition. Opposition ti gũkua ĩkuĩte, nĩ Raila aracokete gũthiĩ, aramba arakira, arambia gũ concentrate ũhoro wa party yake. Onake akĩrĩ ona nyũmba yake, nyũmba yake ĩhana atĩa mwena wa gĩthii na kĩ na kĩ, akĩambia gũthiũrũrũka, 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 gũ stabilize nyũmba yake. Rĩu nĩ aracokire kwaria, na ona akĩaragia ĩ, Raila mwenyewe nĩ athiĩte nginya igoti kũrũgamia maũndũ maya ma finance bill na kĩ na kĩ, akĩanũrwo. Ĩyo nĩ wake ya opposition. No opposition ĩrĩa andũ moĩ rĩ, nĩ kuona Raila bara nona, na nĩkĩo macokire nginya nĩ maracokaga kuga, "Ĩ, Raila nĩ mũcũne kanyamũ, nĩkĩo akirĩte ũguo." Yani Raila akira nĩ mũrĩhe, aria nĩ mũru. Atĩrĩrĩ. Kaĩ gũkorwo Raila karĩ ũndũ mũritũ atĩa? Atĩrĩrĩ Eric, kamũcemanio gaka wathiĩ Mombatha ndaheirwo kĩndũ. Na mũcemanio wa Mombatha ti ũmwe. He mũcemanio wa mbere na Obasanjo, he wa kerĩ na wa gatatũ, nona na wa yothe mĩcemanio ĩno yarĩ ũhoro wa election na maũndũ na ũrĩa kũngĩkorwo na kĩ na ũiguano Kenya. No kũrĩhwo atĩ nĩ arĩhwo mbia, mũndũ ũrĩa reke ingiuga angĩaria hau nĩ Raila. No ũngiuga niĩ nĩ ndaikirio kĩndũ. No. Na rĩu ndĩroria atĩrĩ, angĩkorwo nĩ arĩhirwo nĩ arĩhirwo ĩ, na nĩkĩ atũraga abingĩte? No menya ũngĩrĩhwo nĩ wohwo kanua. Na nĩkĩ agĩtũraga abingĩte? Kana Raila nĩ ũrĩa ũneaga kĩndũ, mũthenya ũngĩ akariganĩrwo, akwanũra ena mbia ciaku mũhuko? Ndagĩkorwo engĩrĩ mũno mũndũ ũriganagĩrwo na ihenya mũno. Tukĩrora ũhoro wĩgiĩ maybe maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ thaa ici, na nĩ kũrakinya handũ gũkoneka rĩngĩ ta maybe Raila Odinga, o ta ũguo ũroiga, akirĩte mũno, no mũthenya wa ira nĩ marakwĩrwo makiuga rĩu megũthiĩ magoti-inĩ. O ta ũrĩa ũkugĩte rĩngĩ andũ moĩ Raila nĩwe opposition na athiĩ bara andũ makona Ĩĩ, ona ĩĩ. thirikari nĩ iguaga nĩ ainainio. Actually, kĩrĩa gĩtũmaga opposition ĩkorwo arĩ Raila nĩ tondũ nĩ ainainagia thirikari Ĩĩ. na ũrĩa thirikari ũrĩa thirikari ĩreka rĩngĩ ĩkamba ĩgathiĩ slow. Ũhoro wĩgiĩ magoti nĩ ũrona ta magũtoria mbara ĩrĩa ĩngĩkorwo kuo ĩgũmĩire Akenya ta ĩrĩa thaa ici ĩkuo? Akenya rĩ, nĩo merire Raila athiĩ magoti-inĩ, ona akiuga ndekwenda gũthiĩ igoti-inĩ. Akenya nĩo methondekeire magoti. Akenya methondekera magoti maya rĩ, Akenya nĩo mararĩrio nĩ magoti. Reke ngwĩre Maina, Kugagwo ũngĩkorwo wĩna thĩna na mũndũ thiĩ igoti-inĩ, no igoti no rĩkũgucie mwaka ũmwe thĩna ũngĩaninire na wiki. Na nĩkĩo andũ amwe matathiaga magoti-inĩ, marĩkagia maũndũ na moko mao. Nĩwona? Ĩ angĩkorwo Raila arĩ oe Kenya na moko make, tũngĩrĩha? Nĩ tũngĩrĩ na Kenya thaa ici? Mwena ũyũ na mwena ũngĩ nĩ kũrũa ũrarũa nĩguo? Nĩ kwa happenire ũguo 2007 rĩrĩa tũtathire magoti-inĩ na tuonire kwaga gũthiĩ magoti-inĩ what happens. 2013 tũgĩthiĩ magoti-inĩ, 2017 na 2022. 2022 twathiĩ magoti-inĩ rĩ, rĩrĩa igoti rĩahĩtũkirie Ruto nĩ president rĩ, nĩ wonire akuhĩ mageithanagia na mũndũ ũgwĩtwo Chief Justice Martha manyitanaga makahagana, my brother Martha Ruto, my sister Martha, yarĩ brother sister. Hĩndĩ ĩyo magoti matiarĩ corrupt. Ĩĩ. Marĩ Marĩ marũrũ. transparent. Corruption gũtiarĩ magoti-inĩ. Nginya tũkĩmongerera andũ arĩa Uhuru aregete kũhe wĩra magĩkĩheo wĩra na makĩongererwo mbia, magoti marĩ transparent. All of a sudden magoti mambia kũiya. Kamambia kũiya. Angĩkorwo magoti nĩ ma aici rĩ, then nginya kura ĩyo, nginya kura ĩyo ya magoti waheirwo rĩ, nĩ ya ũici. Tondũ nĩ gũthurano, magoti maya ma Supreme nĩ mahũraga kura. Na rĩu kura yake yarĩ 6-0 kana yarĩ 7-0, whatever the number. Koguo nginya 7-0 yaku ĩ, yarĩ ya ũici. Angĩkorwo magoti nĩ magoti ma aici. What I'm trying to say is, magoti ma andũ aya no andũ makoragwo na feeling ya ũmũndũ, na andũ aya moimĩte o kũndũ o kũndũ. Nĩwanyita? Ona magĩthurana na makĩheana judgment, I'm telling you, transparency ĩrĩa ugaga ngoro-inĩ yaku, I'm bringing a fair judgment. Yoka socio political, it's never fair judgment. It's according even the way you feel as a court. Na nĩkĩo reke ngwĩre, makiuga hena maũndũ matathire na mbere, nĩ ũiguaga atĩ nĩ ndaiguire atĩ he Supreme Court judge waheirwo 200 mirioni, ũkarigwo hi mirioni 200 akĩreherwo ĩ. No ririkane he hĩndĩ kwahũragwo mathabu, mbagi ĩkĩrehwo igoti-inĩ, makiuga rĩu reke twĩkĩre mbia ici tuone kana no cigane. Mũhuko hana mũhuko ũrĩa gwatuĩkaga, mbia ikĩkĩrwo ĩ, ikĩhũndũrũrwo rĩ, nĩwanyita? Na ũrĩa ndagĩrĩ kuga, it's very simple. Magoti-inĩ tũgũthiĩ, whether we refuse the judgment that they gave, which was very unfair, na kũrumwo kũrĩa twarumirwo, maũndũ marĩa twerirwo nĩ igoti rĩu, tondũ ndirĩ ndona igoti rĩrumaga andũ arĩa marehete kĩci, tondũ ithuĩ twarumirwo twĩ andũ 6.7 million people, twerirwo twarehe ũrimũ wana, tũkĩrwo twarehe mũhuhu rũhuho, twarehe smoke. Smoke nĩ kĩ? Ndogo. Ndogo hatarĩ mwaki. Maũndũ marĩa twarehirwo nĩ magoti, nĩ reke ngwĩre, igoti rĩkĩheana judgment, he maũndũ ngwĩciria nĩ kwandĩkĩrwo ma, na ikĩo ndakwĩra ona ngwĩciria magĩthoma maũndũ maya rĩ, mendaga gũcenjia ũgakorwo nĩ ũrĩa ugire. Nĩ twarumirwo, no tũkĩrumagwo rĩ, nĩ tũrathiĩ igoti-inĩ tũkĩmenyaga igoti rĩrĩ nĩ rĩa gũtũrumaga, nĩ arumani. Marĩ arumani rĩ, tũu rĩu maretwo aici ĩ, magĩte kũrumana na acio marameta aici nĩkĩ? Tondũ magĩrĩirwo kũmera mwĩna ũrimũ, twaire cia ũrĩa wanyu, ndikwenda kuga rĩtwa rĩu, ĩ, nĩ cia kĩrĩa wanyu tũiyĩte, ĩ, magĩte kũrumana No nĩkĩ? Martha ira arakĩyumĩrire na arakorwo agĩtetera judiciary na njĩra nene mũno makĩria. Na arakorwo nginya agĩũria andũ manyitanĩre nĩgetha matigĩrĩre Andũ arĩkũ? independence Andũ arĩkũ ya manyitanĩre? judiciary. Andũ arĩkũ? Martha nĩ anyitane na andũ ake. Niĩ ndimwendete na ndingĩenda kũmũrora. Nĩkĩ ningĩ? Agĩtũire kura. Ũ. Martha. Martha nĩ Martha ũrĩkũ Karũa? Ĩhĩ, Ndĩreciria nĩ Martha Koome. Akĩrĩ ũra Agĩtũire kura. Ũcio Akĩmũiya nakĩ? Ma nĩgetha atũrume. No me mũndũ ũrakũruma kũnyararirĩte Akĩrĩ atĩa? ũira mũtatwarire ũira ũrĩa No wabatarainie. ona ndaga kũrehe ũira rĩ, ũranumĩra kĩ? Nĩguo ũgire hatirĩ na hotĩa. Rĩu arĩ ũrĩa atwĩte marĩtwa macio mothe. Ũrĩa tũrĩ irimũ, twĩkĩte ki. Ona mũndũ e kĩrimũ nĩ ũkĩmwĩtaga kĩrimũ cuarĩ. Martha ena igoti rĩake nĩ arĩkie mĩaka yake atweherere. Kenya nĩ nene kũmũkĩra. Enda kũnyitana nĩ oime bara, andũ arĩa mekũmũbuata manyitane nao macenjie ũrĩa marenda. No- No ndingĩenda kũmuona hakuhĩ. No ona ũkĩrega kũmuona ikuhĩ ikuhĩ Eric ũhoro wĩgiĩ Ĩka wĩyathi ĩka wa ĩka magoti. ĩka opinion poll ya Martha in Kenya wone akuma na cigana. Ona nĩ 10%. Athũirwo mũno. No ndũ rĩu rĩ Martha ti Martha Martha nĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ igoti. Akĩrĩ Tondũ independence akĩrĩ we ya president igoti- akĩrĩ we president nĩwe president- aria rĩ nĩwe president, ĩni no institution nĩ nene kũmũkĩra. Koguo rĩ tũtingĩeta mũndũ individual uge twethe tũtimwendete. twethe mũndũ tũngĩhe natural respect. Reke ngwĩre, when you are a leader, look for what we call natural respect from all Kenyans. Neraga nĩ tondũ Nona ta ya Kibaki. Kibaki had a natural respect. Ona akĩaragia, hey, people ona andũ nĩ gũ smile ma smile. It was just amusing to listen to Kibaki even at his old age when he got a slurred speech, which is normal with age and thĩna ũrĩa akĩrĩ naguo. We never had a problem with listening one word for 3 minutes. But we have a problem listening to Martha. Thĩna mũnene mũno. Nĩ tondũ Because nĩ tondũ wa gĩthurano tu, No, nĩ tondũ wa Raila Odinga gĩthurano. Exactly. She killed the social fabric she had for Kenya. She killed it. Ndarĩ na wendo. Ndarĩ ndingĩkũhenia Martha ti mwende. Koguo akĩaria rĩ, ararĩria andũ aigana. Ũrĩa angĩka rĩ, nĩ ethe mũndũ wa kũmwaragĩrĩria mbere. Na nĩkĩo gũkoragwo na government spokesman. Judiciary ndĩrĩ na judicial spokesman. Somebody who can speak for the judiciary. Yes. Tondũ Martha mwenye angĩaria, ai ndingĩenda ona kũrora TV. Aya, rĩu ũhoro wĩgiĩ tũkĩmeka. In fact, Martha ndangĩnjĩra tũnyitane, tũranyitana nake kũ? Ĩ mũndũ nĩ wĩyathi wa She igoti. cannot, she cannot help assist. In fact, if someone else tells me tushikane, I'll be supportive. But Martha never. Ĩ ũhoro wĩgiĩ kĩhoto. Nĩ hake kĩhoto Aya, kĩhoto kĩrĩkũ? nĩkĩo kĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ tũnyitanĩre nĩgetha rĩrĩ igoti rĩrĩ rĩtigatuĩke rĩa kũhũthĩka. Reke rĩhũthĩke nĩ tũkarĩthondeka tondũ nĩwe warĩtumire rĩkinye hau. Simple. Tũcoke thutha. Ona Moi nĩ agũithirie Kenya tũgĩtiga arĩ aume aume nĩ twathondekire na Gĩbakĩ. Reke igoti rĩthiĩ thĩ, we'll make it post Martha. Tũgũtũra tũthondekaga. Ĩ. Tũgathũkia nĩgetha tũgathondeka. Tũtiathũkirie nĩ Martha wathũkirie. Aya, no ti thũku. Nĩ thũku. Nĩ ũndũ wa kĩ? Andũ arĩa ekĩrire marakĩmwĩta maragĩta agoti andũ a mwena wake aici. Akĩrĩa Kenya mamekĩrire hau. Akenya arĩkũ? Ithuĩ tũtiathire gĩthurano. Tũkĩkĩra andũ arĩkũ? Tũtiekĩrire Ruto. Martha nĩwe wekĩrire Ruto. Yarĩ judgment yao na gũtũruma. If they would have made a judgment without abuses, it would be a different story. In their judgment was over 7 abuses, tough ones. Ĩni. We no imagine ũtwarĩte case ya mũgũnda ũcoke ũrumĩrwo hau. No bado mũgũnda ũthiĩ na nĩ warumwo. Jaji ũcio no wende gũkamuona. Watwara case ya mũgũnda, mũgũnda nĩ wathiĩ, no irumi iria wanũrwo, jaji ũcio no muonane nake rĩngĩ. Ona no wende kũmuona bara. That is how I'm asking you a simple question. Niĩ tigana na cia Martha. Martha cannot direct me anywhere. In life, social fabric nĩ ya- nĩ ya- nĩ ya- Igoti rĩa under threat in any way. Kana judiciary ĩ under threat na njĩra oro yothe ũkĩona. Nĩ Martha wĩ under threat tondũ nĩwe ũrenda kũrutwo. Ti arutwo. Wĩra wake nĩ wathira. Nĩ igoti rĩ under threat of what? Gũkĩrĩ na, gũkĩrĩ na lawyers aingĩ mangĩtuĩka judges. Igoti rĩtirĩ under threat. Gũkĩrĩ na mandagĩtarĩ maingĩ maratrainwo koguo aya akũrũ nĩ makehera kũingĩre andũ angĩ. Igoti rĩtirĩ under threat. Aca rĩtirĩ rĩatuĩka under threat. Threat nĩ andũ erĩ atatũ mabangĩtwo kweherio. Threat nĩ andũ erĩ atatũ magirwo kĩ? Kweherio. Kweherio. Na acio nĩo marabangĩrwo kweherio. Simple. Na ũguo no nginya metetere matikeherio. Magwĩtetera atĩa? Akĩrĩ kuga atĩ andũ tũnyitane. When you're in trouble, you come to the people. Ndona Martha aroika arenda andũ moke Ah, manyitane. sawa. Okay. Eh, nĩ wenda threat ugaga ithuĩ andũ Ĩĩ, tũgwati-inĩ. Reke ngũhe example. Thaa ici Mount Kenya makirĩte mũno rĩrĩa Martha aranũrwo, itiguo? Ona rĩu ona ndirona andũ a Meru magĩka press conference. We have a confidence in Martha. Martha ndareia kĩa mũndũ. Rĩrĩa mũnene wa mathabu ma thirikari ahũragwo mũtumia wa gĩthirĩ, gĩthii gĩkĩnyitanagio the parliament. Nyakang'o. Ĩni. Nĩkĩ matararĩrĩria cia Martha? Because of the same thing. Judgment yake nĩ yathire ĩkĩhũra andũ aingĩ mũno ngoro. Okay. Aya. Nginya Mount Kenya amwe njũĩ mahũrĩire nginya baba. Matiendaga kuona Martha. Judgment yarĩ njũru mũno ĩyo. Reke tũmenye kana nĩguo kana tiguo ũguo Eric aratwĩra. We umĩte Mount Kenya, twarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X net Kameme TV Kenya, kana kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Twĩ haha na Eric Ragaro tũkĩmũrĩka megiĩ ũtongoria na ũteti bũrũri-inĩ na o ũndũ o kahora o kahora oro kahora, na no wega nyambe ngũririkanie nĩ ngũkũhe mbeca ikĩgera thaa 2 cia rũcinĩ, na ũrĩa ũrabatara gũkorwo ũgĩka no kwa thimũ yaku ha M-Pesa paybill number nĩ 137171, akaunti nĩ mwandĩka ndemwa K 99, nĩgetha wĩhotanĩre 100,000, 300,000 kana bonus ya 10,000. Paybill ya 137171, akaunti nĩ mwandĩke ndemwa K, ĩkĩra 99 nĩgetha wĩhotanĩre itha ciringi 300,000, 100,000 kana bonus ya 10,000 ikũmi ikũmi. Nĩ thutha wa ndagĩka 20 nĩ gũkorwo ngĩkũnengera mbeca ici. Geria mũnyaka waku. Ndĩrenda gũkũririkania we ũrenda gũkorwo ũkĩongerera gĩthomo gĩaku nĩ atĩ no ũkorwo ũgĩka ũguo na njĩra ya gũcera kũrĩa Span Institute of Technology. Igarũra mwana mũtũrĩre wake na njĩra ya kũmwandĩkithia college ĩgwĩkũria nayo kana ĩkũmũhe kothi ĩgwĩkũria nayo. Nĩ kũrĩa Span Institute of Technology, college ya kĩrĩu ĩ kũrĩa Murang'a County, harĩa mwena wa Keno Town kũng'ethanĩra na Golden Palm Hotel. Mwana athomithagio to kũhĩtũka kĩgeranio, no nĩ akoragwo akĩheo technical skills akauma arĩ njorua. Mena kothi itiganĩte ta ya business, ũrĩa ũngĩ engineering, accounting, fashion and design. Kothi cia moko nĩ nyingĩ ta rũrũ nĩrũ kothi ya gũtuma nguo, kothi ya ũthondeki wa ngari, kothi ya gũcinĩrĩra, ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ thitima, na arutani ao othe nĩ qualified rungu rwa igeranio cia KNEC. Intake nĩ irathiĩ na mbere na hostels cia anake na airĩtu ciĩkuo, koguo mwana ndagũthumbũka. Mwana nĩ yandĩkithie, wandĩkithie mwana college kana kothi thĩinĩ wa college ĩno, kothi ya mĩaka kuma 3, akaheo driving course atekũrĩhio ona ndururu. Makore kũrĩa Mũrang'a kana ũmahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0708 734 848, 0708 734 848, kana kũhĩtũkĩra rũrenda rwa www.spaninstitute.ac.ke, na nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria na Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Me harĩa Mũrang'a, harĩa Keno Town, no mũkorwo mũgĩkĩaranĩria. Eric, tũtaruma ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ opposition, tondũ ngwenda tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ thirikari hanini. Unity yao ĩhana atĩa? Twĩrĩga gũkorwo tũkĩona o mũtongoria akĩaria na mwena wake, tũkaigua Karũa matiraiguana, tũkaigua Eugene ningĩ nĩ arega riboti, tũkaigua Raila ningĩ nĩ ũguo. Ũũ ũndũ ũronekaga tarĩ Azimio ĩrahũkana kana ĩratigana. Ira tũrakĩmonire makĩrĩ hamwe ĩ, no from the look of things, mwena wa opposition ũhana atĩa? Mwena wa opposition nĩ strong na hatirĩ handũ mahĩtanĩtie. Ũkona difference of opinion ti kuga nĩ tũhĩtanĩtie. Ĩ nĩ wamenya niĩ ADCO report ĩtagwo ADCO. Ĩno NADCO. NADCO report ĩno menya niĩ ndĩ negative nayo, onokorwo gĩtuĩkĩte nĩ report itũ. Niĩ hatirĩ handũ ndathire maandamano ona mũthenya ũmwe nĩgetha CDF yongererwo. Ĩyo ndĩarĩ part ya maandamano. Hatirĩ handũ ndathire maanda niĩ ndathiaga maandamano nĩgetha kĩ tũmenye ma ya kĩ ya gũthurana na tũhingũrĩrwo kompyuta. Wa mbere, wa kerĩ, maguta mathiĩ thĩ na kĩ na kĩ, cost of living. Na nĩ ndaririkana tweragwo twĩ andũ a gwĩkĩra kĩ atĩ mũgĩkũyũ. Original ndekĩraga thaburia mũtwe. Gũtakĩrĩ na thaburia hĩndĩ ya tene. Koguo mũgĩkũyũ original thaburia maugaga ndĩekĩragwo mũtwe rĩ, yarĩ kĩ? Tondũ thaburia yoka na mũthũngũ mũthenya ũngĩ. Twarĩ na nyũngũ na kila kĩndũ kĩarugagwo na nyũngũ. Ĩ? Rĩu thaburia ĩno tondũ tondũ he gĩkũyũ eh, nĩ gũkoragwo no menya nĩ gũkoragwo na agĩkũyũ ogĩ gũkĩra arĩa ma a tene. Kwĩ mũgĩkũyũ ũngĩkwĩra gĩkũyũ wa mũgĩkũyũ wa tene no menya ndekĩraga thaburia mũtwe. Hĩndĩ ĩyo nĩ wa gũciarwo 1980. Tene ũcio araria wa Kenyatta rĩ, wa 1920 rĩ, na wa Jaramogi ĩ, me imwana thate rĩ, kwarĩ na thaburia? Kwarĩ na nyũngũ cia ndoro nĩguo. Rĩu thaburia icio maugaga citiĩkĩragwo nĩ mũgĩkũyũ wa tene ĩ, we arĩ kũ? Eyambĩte mũtĩ wa mũgumo ha? Akĩona matigĩkĩre thaburia ya mũtwe. Twekĩra thaburia mũtwe na gũkua na thani na na kĩrĩa rĩ, na kũhũrahũra kĩrĩa ĩtagwo kĩ iciko rĩ, nĩ ũndũ mũndũ nĩ mũhũtu. Na tũkĩambia kũhũrwo ningĩ. Na andũ a maratũhũra rĩ, no aya. Rĩu tondũ andũ nĩ mahũtire mũno ĩ, maguta marĩa twatetagĩra rĩ, mũndũ no anjĩre nĩ magwĩte na ciringi ithano kana ikũmi. Nĩ ikũmi actually. Ĩ thitima. Thitima no ĩna kamũgiano. Ĩ nĩ ũramenya unit ĩmwe 1.3 unit ũraima ciringi 50. Unit ĩmwe nĩ ciringi 50. Unit ĩmwe ũngĩhũthĩra thikũ cigana gwaku? Ona wiki no ĩthire. Aya te wiki. Eh, wiki ĩna. kathikũ koguo rĩ thitima rĩ reke ngũrĩre mathabu angĩkorwo ũratũmĩra unit 50 50 in 2 days, 50 in 2 days nĩguo ha mweri tũna thikũ cigana? 30. Ta hũra 30 ĩyo ĩ divide by 2 ĩgoka kĩ? 15 times 50, mathabu ma naihenya, 750. Koguo mũndũ ũrĩa ũrahũthĩra thitima thĩ mũno, thĩ biũ, eh? No atũmĩre ciringi 750. Tene thitima ya 750 wahũthagĩra mĩeri ĩigana? Mathabu macio ndĩrakĩhũrĩra Kenya ndĩmere atĩrĩrĩ, mũrahenio na maguta mwena ũyũ, thitima ikahaica mwena ũyũ, na nĩguo kurire na nĩguo maĩ mai njũĩ cianũrĩte kwanũra. Athi River ĩrĩa tugaga macinga thaa ici ĩhana atĩa? Thaa ici ĩrahũra ũguo pa pa pa. Thaa ici gũtirĩ ndithũrũ ĩrahũthĩka kũrĩa, nĩ nĩkĩ? Nĩ hydro power. No thitima ciĩkũ? Ciĩ igũrũ. Ciĩ goro. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tũra supplement guoko kwa kĩ? Gwa betũrũ. Tondũ ĩrarehwo kĩ? Thitima-inĩ. Rĩ ndĩrera mũkenya atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩthiĩte thĩ ona kĩu ona kĩmwe. Na hau nĩho twathiaga maandamano, na hau nĩho Eugene arorire akiuga atĩ ndigũcaini, ndĩracaini kĩndũ. Tũtiathiaga maandamano nĩ ũndũ wa maũndũ maya. Koguo ĩyo ti division Eugene arĩ nayo, nĩ reality ya ngoro yake. No the more you are given, the more honors you have. Raila had a responsibility ya kũmera hĩhĩ, we have to own it on a half because now nĩ yagĩũka. No angĩkorwo nĩ Raila wa tene, responsibility ya Kenya yarĩ lesser than now, I'm sure Raila ndangĩacainire nyamũ ĩyo, tell you from my heart. No tondũ responsibility enayo ya kũnyitĩrĩra Kenya na kũrehe peace na tũtigakorwo na maũndũ maingĩ, thaa ingĩ nĩ ũcainaga kĩndũ ũtekwenda just for the sake. Kĩo mũtumia oigaga atĩrĩrĩ, ndĩ gũkũ nĩ ũndũ wa ciana, ti atĩ nĩ kĩmũndũ gĩkĩ. Ĩĩ, just for the sake, reke njaini. Na hau nĩho, na I'm very telling you from the heart, angĩkorwo nĩ Raila wa tene wa 1990, ndangĩacainire nyamũ ĩno. Koguo ti atĩ andũ nĩ magayũkanĩte, nĩ opinion ĩrĩa ndĩ nayo. Nyamũ ĩyo was not what we wanted, is not what we discussed. Tũtiendaga CDF yongererwo NADCO-inĩ. Tũrongerera andũ arĩkũ? Aicũng'wa arĩa marongererwo mbia na nĩo magũtwanũra gũkũ nĩ ũndũ wa gũthiĩ bara. Tũrongerera ũ? Andũ arĩ gũkũ, andũ ake mone mbia, na andũ ake nĩ marĩ kwanja maandamano, aicũng'wa marĩ maandamano. Tũrarora maandamano marĩa twendaga mokĩre mũkenya, na matirĩ moneka, na matirĩ maroneka, na matikuoneka. Nĩ ũndũ kĩ? Ndora rĩu ĩgĩkinyĩte mambia mangĩ. Na no tarĩ gĩkĩraria bũrũri nĩ tondũ kũratuĩka rĩngĩ nĩ mahĩtia ma mbere nĩmo maratũrĩa ĩ. Na no- no- na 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 ngathĩti ici icio iuga atĩ anga project by the way, Ruto ena project ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Ĩ brother, reke ngwĩre, rĩrĩa Raila na Kibaki moire Kenya ĩno mwaka wa mbere, mĩeri 3. Tondũ yarĩ December, January, February, March nĩ twarĩ na free primary education. Already nĩ twarĩ na project one ya Kibaki Raila. Project one. To the second year of Ruto administration, no project, not one. Give me. Maragĩcĩbagĩra Eurobond. Brother, no project. Project ici ciothe ũrona cia ICT, ma computer lab, nĩ cia rũ, nĩ cia Uhuru. Na marathiĩte nginya kũ launch project ingĩ Meru mũthenya ũngĩ. Mekũ nginya bara cia Uhuru. Ĩ ndĩrona malonchaga indo cia Uhuru o mũthenya, o mũthenya. Nginya nyũmba ici akĩrĩ cia Uhuru. No no menya Uhuru atwakagĩra nyũmba atarĩ ndatũrutaga mbia mũhuko. Ĩ na nĩ atakaga nyũmba. Ũngĩ nĩ aratũtunya mbia tondũ nĩ gũtũtunya mbia mũhuko, akoya mũgũnda witũ agaka nyũmba ĩyo na acoka agakwenderia nyũmba ĩyo goro goro na mũgũnda nĩ wa free. Na nĩ thirikari ĩraka, koguo thirikari yakaga nginya taxation ya indo nĩ free. Nĩwanyita? Acoka agakwenderia nyũmba ĩyo 3 point something million goro, ũgacoka ũkĩrĩha nyũmba ĩyo kahora kahora rĩ, ũkahoya na 10% ya 3 million nĩ 300,000 ũke nayo. Rĩu hacũra nĩ aroka na 300,000. Rĩu ndĩrenda ũ imagine, brother, hacũra agĩũka na 300,000 down payment, 10% of 3 million. Then kuma hau hacũra ũcio rĩ, o akĩrĩhaga mbia iria citigarĩte out cia 3 million, tuguo nĩ 2.7 million itigarĩte rĩ, bado no aratinio tax ya nyũmba ĩyo. Ĩ nĩ ũrona gũtunyana kũrĩa kũhana hau? Na hau nĩho tugaga igoti thengio, igoti thengio nĩ kũrũgamia nyũmba ĩyo. Na ona moe imwana matware harĩa, tondũ obici yakwa ĩkoragwo hakuhĩ na igoti, na mara imwana icio iragerire haha, iragerire haha NTSA rĩ, the new NTSA, but ĩtagwo NTSA, ĩ NTSA rĩ, hau nĩho maragerire mokĩte haha magũrũ, ona matararũngana. Makinya harĩa gate ya igoti rĩ, imwana iranyitana, o mũndũ aroka akuĩte kĩthĩgĩ gĩake, athiĩte magũrũ. Funny enough, mpaka nikauliza, aya nĩkĩ marathiĩ na mĩtĩ ĩno, karĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere? Kumbe nĩ tũkuo andũ mahetwo na tũkũbia. Makinya harĩa gate-inĩ, imwana 50 manegene atĩ wĩra nĩ mũ, I mean, na ũngĩrora imwana icio iraria Gĩkũyũ. Imwana cia Gĩkũyũ nĩ itũmĩkaga ũru, ona gũkĩaragio iratũmĩka ũru gũthũkia Mount Kenya na gũthũkia bũrũri. Imwana cia mera icio mũigaga itũmagĩrwo ũru, itũmagĩrwo ũru gũ correct mistake iria ithondeketwo nĩ mwena ũyũ. Nĩ kũrũnga. Ĩni. Rĩu tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩno, nĩ tondũ nĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ Raila Odinga, ũhoro wĩgiĩ thirikari, ũhoro wĩgiĩ cost of living ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa Nandiko. Nĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ cioneki cia President William Ruto. Tũkĩmũrĩka ngathĩti ya ngwĩciria nĩ The Standard. Aha. Nĩ Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation ĩraria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa pledges cia Ruto ithiĩte ihĩngĩcanĩte, kana rĩngĩ kĩrĩa eranĩire, ũgakora rĩu tikĩo ahingia, nĩ tondũ okorwo nĩ ta mbeca nĩ kũrengwo ũguo. No ningĩ rĩ, Akoiga nĩ mistake cia thutha. Rĩmwe nĩ tũramũjudge maybe harshly nĩ tondũ wa economic conditions, ũrĩa maũndũ maikarĩte. Ah. Tũtiramũjaji tondũ arĩ thirikari-inĩ. Atakĩrĩ na makiuga Arĩ opposition ĩrĩkũ, brother? Who was the chairman of Economic Forum of Governors? No akuaga governor othe akamatwara gwake kũ discuss economy ya Kenya na economy ya counties. Who was the chair? Right now the chair, no Gachagua. Nĩ Gachagua. Please, let's be honest with one another. Who was the second deputy? No menya ti vice, deputy. Koguo wĩna power gũkĩra vice president. Angĩkorwo nĩ Kalonzo ũroiga ndarĩ nja, no njuge nĩguo, tondũ vice president, you work because the other person want you to work. Nginya no agũbute. Ũyũ ndangĩbutĩka, he had a command. Seriously. Thirikari ĩno yarĩ andũ erĩ. Nĩ mau tigage kuga Raila nĩ aingĩrire thirikari-inĩ. Ndarĩ na mũcara. Raila gũtirĩ handũ andĩkĩirwo mũcara wa mweri mweri. Ũyũ akĩheagwo mũcara akorwo akoretwo ĩ nja. Then arĩ ghost worker. Let me ask a simple question. Akĩrĩhagwo mũcara wake? Angĩkorwo basi arĩ opposition na nĩ aikĩtio nja na nĩ akĩheo mũcara rĩ, then I would request him nĩ acokie mbia iria arĩhĩtwo mĩaka 3 mĩhĩtũku before akorwo president. Nĩ acokie mbia icio, tondũ then akĩrĩhagwo atekũrutwo wĩra. The thing is, Mistake yothe ya thirikari former ena liability ĩyo, tondũ Eurobond ĩno moire marĩ erĩ. Eurobond ĩno Raila arĩ thirikari-inĩ hĩndĩ ya Eurobond ndarĩ kuo, kwanja yarĩ 2013 makĩoya birioni icio kũrĩa matwarire tũtiũĩ rĩ, Raila arĩ kũ opposition, tũgĩbanga maandamano maitũ tũkĩrumagwo no nĩguo Eurobond ĩyo moire. Housing ĩno makĩanjĩrĩria nginya project ya housing magĩplan rĩ, Raila arĩ thirikari-inĩ ndarĩ kuo. Matitiaĩ maya makĩambia gwakwo Raila arĩ thirikari-inĩ ndarĩ ho. Raila aingĩra thirikari-inĩ mwaka wa mũico angĩkorwo nĩ aingĩrire, koguo mwaka ũcio wa mũico nĩguo Raila ekire maũndũ maya mothe. Let's be honest with one another bana. Kũigĩrĩra Raila nĩ ũru, koguo mistake cia former nĩ ciake, na angĩkorwo ndora ĩ ya 170 thaa ici kana 169 kana 160 ĩrĩ cigana, but I'm supposed ĩ kĩndũ 168, he's part of it. Na thaa ici he's more part of it tondũ rĩu nĩ aratũthũkĩirie nginya ũhoro wa maguta. Ĩno G2G ya kũrĩha maguta na Kenya shilling was a very wrong idea, na ndaugire a very wrong. You can never beat a petrodollar. Even Saudi Arabia themselves, they don't sell mafuta with Saudi, ĩtagwo yao nĩ ndũ, ĩtagwo mbia cia Saudi Arabia ciĩtagwo whatever they are called, matitũmagĩra mbia cia Saudi. How do you do G2G on Kenya shilling with the shilling is dropping this much against the dollar? Ũreciria thaa ici nĩ mbia cigana tũrenda kũra? Rĩu reke ngũrie, when we break the agreement, tondũ you have to take bonds and treasury bonds, when you break the agreement, how much will we pay them to when we break the agreement? Nĩ tũrarĩhire kambuni ya Israel 6 billion. Ah, tũkamarĩha mbia cigana nĩ ũndũ wa kũ break agreement? Aya, tondũ mahinda makwa nĩ mainĩkĩrĩria, Eric, ũngiuga ũngĩra thirikari atĩa? Just briefly, nĩ tondũ no yo ĩragĩtũtongoria na no nginya makĩhũre mĩaka yao 5 mbere ya tũthiĩte ndebe-inĩ rĩu rĩ, briefly ũngĩra thirikari atĩa? Ithuĩ tũgũkira mũgwe piũ, endereani kũgwa. Mũgire mũhe ciana, nĩ mũgũtwara ciana thukuru, ciana nĩ icio mũtatwarĩte thukuru. Uhuru atigire Kenya ekĩte 100% transition to secondary school, mwacokirie bithi nginya cia day school. Gwani piũ, gũtirĩ kĩndũ tũngĩmũteithia nakĩo, no nĩ agreement yothe ĩgekwo na nĩ Uhuru na Raila at, I mean Ruto na Ngai, Ruto na Raila, I'll not be party to it. Tondũ niĩ ndingĩhota kũimagine atĩ I'll call Ruto President Ruto. But he's President Ruto. Yeah, to you. Aya, no, ah, Niĩ president wakwa kĩrĩ Raila. Ah, eh? Ĩĩ, nĩ Raila. Aya, Eric, Na thank you. ndĩgacenjia nginya 27. Thank you. Nĩ ngũgwetha tũthiĩ na mbere na kwaranĩria. Thank you, ma. Asante sana. Tuma na Eric Regaro thĩinĩ wa studio citũ rũcinĩ rwega, na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũcokere non season mwerũ wa ng'ethe, no reke nyambe ngũnengererie mbeca ciringi 300,000, 100,000, kana bonus ya 10,000. Njĩra arĩ hũthũ mũno makĩria nĩ 13 71 71, account nĩ mwandĩke ndemwa K 99, nĩgetha ũtuĩke mũhotani. Mũhotani wa ikereka rĩrĩ tũkũmwĩta atĩa? Aretwo Phyllis Wanjikũ, namba yake yambĩrĩria na 0701 ĩkarigia na 876. Wanjikũ. Yo. Wĩ mwega? Nĩ kwega biũ. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena haha Rũirũ. Haha nĩ atĩa wĩkaga Rũirũ? Ah, Rũirũ, ah, thaa ici ndirĩ handũ o ũguo, mimi hacora rĩu harĩa kĩbaro kĩroneka etha kũhũra nguo kĩ ũguo. Ĩ rĩu ndirĩ handũ, kaba kwaria ma ndirĩ handũ. Ũikaraga hau na andũ aku kana ũrĩ o ũguo ningĩ? Aca, ndĩ na andũ akwa ĩ. Ĩ, ndĩ na andũ akwa gũkũ. Rĩu ũmathitũre na ũmamakie nĩ to ũma surprise tondũ nĩ wahotana ciringi 300,000. 300,000? Woi Ngai mwathani, na kĩroko gĩkĩ. Ndagũthaitha. Woi Ngai mwathani, nĩ wega mũno Ngai, kĩroto gĩakwa nĩ gĩakinyanĩra, ma nĩ ngũiga kawĩra. Woi mamũrathimo mũno kameme. Amen, na tũgeithanie mwena wa Rũirũ. Nĩ ngũmageithia mũno gũkũ Rũirũ. Asante sana. Kuma kwĩ Wanjikũ, niĩ ngũgũtiga moko-inĩ ma nonsense mwarĩ wa ng'ethe, na nĩgetha akorwo agĩtũtwara thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ twaingĩra thĩinĩ warĩo. Tuma na Eric Lagalo thĩinĩ wa studio citũ tũkĩaria maũndũ merĩ matatũ megiĩ opposition na megiĩ mwena wa thirikari na ũrĩa tũrathiĩ na mbere na gũgĩtirithania. Tũkinyie hau, Ngai njega.